Itura-inĩ rĩa Mĩciri kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo tũracemania na gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia makĩrũmbũiya tabarĩra ĩno yao ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa yũĩkaine ta mĩrangi. Kũringana na rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri, ũrĩmi wa mĩrangi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ ũmwe wa ũtonga ũrĩa ũtatheremete na gĩkĩro kĩnene. Atumia aya makĩhoka kũimbaimbia namba ya arĩmi a mũmera ũyũ, na mũtongoria wao nĩ ndagĩtarĩ Frida Karani ũrĩa marutĩte thoko-inĩ kũrĩa marutaga wĩra nĩguo mahĩmbĩrie ũrĩmi ũyũ ũrĩa kũringana nake wĩna ũhoti wa kũmatwara gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa mũtũrĩre. Koguo nĩ na organized training yera twetaga ya brand development o ene methondeke matuĩke brand, na rĩrĩa ma identify objectives ciao monire bamboo no imateithie. Vau tũkinyĩte na bamboo kana mĩrangi tiga gũciarithania ũguo tũraciarithania gũkũ nasarĩ ĩno nĩ mavotaga nginya kuona agũri a bamboo maumĩte nginya Kĩrĩnyaga magauka kũgũra mĩrangi gũkũ. Na rĩrĩ bũrũri wekĩrĩire ũhoro wa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie, atumia marĩ na itemi rĩa mwanya tondũ gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩhũthagĩra mathaa maingĩ mĩgũnda-inĩ. Tondũ bamboo nayo ĩkoragwo ĩmbega mũno gũkũ marimbarĩ kũndũ kũrĩa manji mekaraga ĩrĩa twĩtaga na kĩthũngũ swampy areas. Tondũ most of the swampy areas are ni reserves cia manji kũrĩa manji marĩa mavũthĩkaga maumaga. Koguo nĩ twathiĩre Kanyonga ta mama mboga na tũgĩsupply county government na mĩrangi na tũkĩmĩvanda Kanyonga nĩguo tũvote preserve that wetland. Mambĩrĩirie gũtambia mĩri yao ũndũ matambĩrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Embu na makaheo mweke wa kuonania wĩra wao ona magĩthiaga na mbere na gũkinyanĩria iroto ciao. Tũrahope kũthiĩ na mbere kwandandũra wendia wa mĩrangi nĩguo tũvote ku increase nginya income yetu ĩrĩa ĩ bengi, tondũ other than mĩrangi still nĩ twĩkaga maũndũ ma table banking. Nĩ tũrutaga savings na tũkathiũrũkia na tũkavota kũgĩa profit kuma kĩ member. Na rĩu mĩrangi teno rĩrĩa tũkwendia nĩ retaga profit na profit ĩyo ĩthiĩcaga kĩamarĩ na kwesavagwa nĩguo rĩu tũvote ku increase our income, tũvote kũthiĩ into more income generating activities. Frida nĩ atambũrĩte mweke wa atumia na makĩria ũtongoria-inĩ na nĩkĩo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku ethaga mweke wa gũtungatĩra aikari a Embu ta seneta wao, na arauga gĩthurano kĩu nĩ kĩamuonirie wega harĩ ũtongoria wa atumia wĩigĩtwo. Niĩ ndianaigua kiugo mũndũ anume kana amvake ndoro rĩrĩa nacaragia gĩturwa kĩu gĩa seneta. Wana athuri acio twaĩ nao tondũ twaĩ candidates 12 athuri marĩ 11. Gũtirĩ mũndũ negwire ambagĩra thoni kana akĩnuma, na kĩu nĩ kĩonereria kĩmwe atĩ athuri nĩ etĩkĩru. Tũkĩdiscuss for example topics ya equality, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa topic ya political parties na governance, nĩ wegwire nginya arũme arĩa maĩ in the dialogues makĩra atumia marũngame na kũmaquote maugaga rũngamai nĩ tũkũmũsupport. Thiria iguoya rutai magũrũ ngoniarĩ, na ngĩigua rĩu kavinda nĩ gakinyu atumia meumĩrie tondũ waũria ũtongoria wao nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Na akĩambatĩra ngathĩ-inĩ ya ũtongoria ndariganagĩrwo nĩ bata wa kũnyita atumia arĩa angĩ guoko nĩguo ithenya rĩrĩa rĩatigwo na thutha rĩkaihũrio no mũtumia. Varĩ igũrũ vai kĩeva kĩa mũthemba tondũ wathiĩ varĩ igũrũ wambatĩrĩra wana arata aku monaga wambatĩrĩra makauga matingĩvota gũgũkinyĩra. Koguo nĩ strategy ĩrĩa naugire ngũvũthĩra nĩguo mvote gũtwarithia maendeleo wega na njĩra ya ũvũthũ. Nĩ rĩu niĩ tondũ no mvote kũmakinyĩra no o maybe ona maina guoya wa kũnginyĩra, ningiuga deliberately ngacokaga na thĩ ngacaria mũtumia ũrĩa wĩ thĩ piũ, ngacaria mũyuthi ũrĩa wĩ thĩ piũ nĩguo wanani mvote kũmakũria. Ũndũ wa kaĩrĩ ndũngĩvota kuga ũrauka kũreta maendeleo grassroots andũ matagwĩci na andũ matakũgwete wega na andũ matagũkwerewa. Koguo ningĩ decide ngambagĩrĩria varĩa thĩ nĩguo mvote kwambararia mũtumia na mũyuthi. Mwana wa mũirĩtu ndangĩnyitĩrĩrwo na akinye gacumbĩrĩ, anake na athuri matataũkĩtwo itemi rĩao ũkũria-inĩ wa atumia. Tunajiamini na tujibeba kateguo. Anake na athuri aya kuma kaunti ya Embu nĩ amwe a arĩa Frida anyitanagĩra nao nĩguo agĩthikĩrĩria mathĩna mao, akamatarĩria ũguni wa kwambararia mwana wa kairĩtu. Already mũndũ mũrũme onekaga aina vinya na nĩ empowered. Koguo njĩra ĩrĩa ya kũmũreta on board ĩtagwĩkara takwa tũracindana vinya nĩ gũtũma mũndũ mũrũme egue I consulted. Kĩrĩa njokete kuona mũndũ mũrũme athwĩre nĩ mũtumia ũkwĩvũra kĩthũri na mwiso wa mũthenya ndaravota kũderiva. Makinya marĩa aratacukia makwaga gũtiga mũndũ ona ũmwe na thutha
nimo Frida arauga meguteithĩrĩria kuhe mwana wa mũirĩtu rĩera rĩega rĩa gũtherema na gũkinyĩra ikĩro iria ciothe angĩrirĩria. Tondu anokaroria thĩinĩ wa utongoria wa bũrũri still gender ya kamwĩrĩtu na gender ya mũtumia tenginyanĩru biũ, koguo tũtingĩvota gũkũria kamwanake na njĩra ĩrĩa already I empowered tũramũkũria na indo iria arenda, na muno ni atuĩke wa ku accept ati mutumia airede rĩu gwoca utongoria niguo wanao mamusupport. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra ndagĩtarĩ Frida Karani, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.